Yes. Ii. Wagweta kamwana ũrĩa arakunya ngita ĩyo. Ii. You see, man, not many people play instruments. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ ene. Instruments are not for everyone. Tondũ na bamĩrĩ itũ yothe rĩ, Ii. tiga o kana ka Lucy rĩ, Ii. gaka gatũmarinda rĩ, Ii. ndiũĩ mũndũ ũngĩ ũthaka Ũthakaga rwĩmbo. Na Musa rĩu akahoreria Ii. wa Afro country no cio nĩ awa. Ii. Nĩakunyaga ngita na he does it for his own leisure. Ii. Yes. Ehe. Instrument itiũragwo nĩ andũ aingĩ bamĩrĩ-inĩ nyingĩ. Aca. Yes. Ona gwĩ kũndũ ũngĩetha wage ona mũndũ ũngĩuha kĩhũri. Like me, I cannot do that thing. Nginya kũhuha kĩhũni. Kĩrĩa gĩa kĩu ndio kĩu niĩ ndihotaga. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Mr. P rĩ, marĩ o haha kĩgoco-inĩ rĩ, Ĩĩ. there is a guy that does the drums for them. He does a remarkable job. Mũhũri mwega mũno. Ĩĩ, wa ndarama. Ĩĩ. Ũgĩtuĩka nĩ agĩa ka issue ici ũguo ĩ, Ĩĩ. ndekuhota gũthiĩ on ground kũndũ mareka atĩa? Kũndũ marathiĩ kĩgoco. Marathiĩ kĩgoco makĩanĩrĩrwo haha kameme-inĩ wake kayũ kake Ka mũingĩ. ka mũingĩ. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩa Nyandarua. Ĩĩ. Na nĩ tũrahoya, please, okorwo he mũndũ ũĩ gũthaka ndarama, mũndũ ũĩ gũthaka ndarama, Ĩĩ. nĩ tũkũmũbatara kũndũ kũu nĩgetha ona tũkĩrecognize local kĩ Local talents. Local talent ya kũu. Ĩĩ. Okorwo nĩ ũĩ kũhũra ndarama rĩ, Ĩĩ. no twĩkĩre namba yaku ya thimũ tũkwarĩ Tũkwarĩrie. Yes. Na ũke kũrĩa tũcemanie. Tũcemanie kũu. Ĩĩ. Ũgĩtungate onawe kĩgoco-inĩ kĩ Kĩa mwena ũcio. Ahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ warĩ hau arĩ o kũu. Ĩĩ. Nĩ wa Njororoko. Ĩĩ. Ĩĩ. Makĩmũria, ehe, ndarama nĩ ũyũ? Ndarama ĩ nĩkĩ we ũrauga? We ũrauga ndarama kana ũrauga kĩ? Ndarama. Icio hũraga ai nĩkĩ ona bishofu akĩnjũĩ gũkũ ona ndwarie na eroda wĩ haha. Ĩĩ. Ĩ, mũthuri wa kanitha akwĩre. Ĩĩ. Mũthuri ũguo ũguo mwanake ũcio ũrauga, "Eh, ũyũ nihaga ndarama wega mũno ona ũyũ nĩ Ĩĩ. ona mũngiuga mũkĩithia wake ndanogaga." Nĩ mũcihũri woma. Na nĩ wa mwanya tondũ yake nginya nĩ cenjagia tiuni. Ehe. Makiuga, "Eh, twakĩigua ĩ." Ehe. Na rĩu kwenda atĩa niĩ mũngĩũka na ngiri Ĩĩ. o ya kũnjũkĩria ti kũndĩha. Ĩĩ. Nĩ wĩra wa Ngai. Kũnjũkĩria. Niĩ ndarama ndihangaga. Ĩĩ. Ona kamũhũragĩrwo ndarama inyuĩ. Gatarĩ nyua cerere. Inyuĩ kata inyuĩ atukĩrĩre makiuga makinya Naivasha rĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ ngiraũndi nĩ inyua cerere. Mũkinyĩte ha? Mũkinyĩte kũ hau nĩ kĩndũ 5:10 mũkĩte kahora. Ĩĩ. Ũkai. Ehe. Yes. Ĩĩ. Iyo. Ehe. Akiuga, hey, naka Ngai nĩ mwega mũndũ wa ndarama tũmuonete macinani ũguo. Ĩĩ, ona nĩ ũratũrandũra tũkinyĩte ha. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũke mũke na ihenya. Ĩĩ. Yes. Kinya ngiraũndi na magĩka setup. Ĩĩ. Akĩhũrĩra mwanake ũrĩkũ? Mwanake ũrĩa mũhũri wa ndarama. Mwĩha? Ĩĩ. O kĩwanja. Ĩĩ. Ya ndakandonye nĩkĩ ai wĩra ai tiga rĩu muone rĩu mũrihĩre wa ndarama. Ĩĩ. Mũmuone tofauti. Ya Njororoko. Yes, marona makĩona mũndũ oka na kĩbagi kĩnene. Ehe. Yes. Ĩĩ. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ugire nĩwe wĩtagwo Njũgũna? Ĩĩ. Ah, tarĩ niĩ. Ah, yes, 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 yes. Rĩu rĩ, Ĩĩ. we ũgũikara na ndarama nĩ ici. Ũkũheo lead Ĩĩ. nĩ mũndũ ũyũ wake Ehe. wa ngita. Ehe. Akũhe lead, Ĩĩ. ũcoke keyboard mũtwarane nake na kĩ Ehe. na ndarama. Ĩĩ. Mũhũri ũyũ wa ndarama akĩmũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tondũ ici nĩ ndarama akĩrwo ĩ nĩ cia thitima. Ĩĩ. Atĩa ithe ndugie ndarama nĩ ũhuraga tici akĩũrio oke ũhũraga irĩkũ? Ĩĩ. Kĩhingũra kĩbagi kĩrĩa gĩake akĩruta ndarama ĩrĩa ya ngũrinũ niĩ ndĩrauga. Auge ĩno. Hĩndĩ ĩyo mokĩte nginya na wakiri ũrĩa ũkũmũbauchĩire. Ĩno agũthagai. Rĩu wakiri ndaramenya nĩ kũhĩtanire. Ĩno akũria gũkĩe. Amĩgũthaga ta iria cia harĩ rũiya. Okĩte na ndarama iria ciaguotithio mwaki. Yes. Kwanja rĩu amĩothĩtie mwaki kamba ting. Amĩthiora amĩthiorereria guoko. Ĩgacenjia tune. Akĩamba akĩamba akĩringithia kĩmwe. Kĩnya ndĩmwe sample nĩgetha mũmenye ũrĩa tũreka. Sinaerie na tatawa rĩrĩa akĩmũrĩka kudungu kudungu kudungu. Kĩrwo wothi ũhũrĩre harĩa. Nĩ mũkũnjĩta? Ndarona ihĩtia we. Othi harĩa nĩ mũkũnjĩta? Ĩĩ. Ĩĩ thiĩ harĩa nĩ ĩĩ na mũkĩnjĩra harĩa ndĩraingĩrĩra nyendaga gũbangwo nyĩmbo iria mũraina. Nyingĩrie ki. Na nĩ aretia raini na ndarama yake ĩ harĩa thutha. Thutha wa ũhoro baũrũ maboci mũnengere gĩkĩngĩ kĩrĩa gĩake. Ĩĩ. Ahũrĩre ndarama ĩyo yake ihogo. Kamũkore kĩ? Kamũkore kĩronda. Maboci mathondeke beat na keyboard. Atinda. Kamũrĩhera. Ĩ ithani rĩthire. Oh, ya kĩmonda kĩigua mwĩre inũke. Aca we tiga kũnjama. Ithuĩ tara nĩ communication ĩgĩire kĩ. Na breakdown. Kĩanyingĩrĩre hau we. Ah, kau nĩ ũngĩareka hũre. Ĩhũrĩre o hau ũrĩ. Nake rĩu mama no igũrĩa mama ũrĩa makenire. Ĩ, Athuri arĩa mekuo rĩu rĩ ti arĩa marĩ kuo tene. Ĩĩ. Times have changed. Nĩ ma. Yes. In as much as sometimes you want to have your heritage, you have to move with the, Ĩĩ, with times. the times. Ĩĩ. Ona mwĩhumbĩro ũrĩa twĩhumbaga tiguo twĩhumbaga kĩ? Tene. Tene. Ĩĩ. Na thikũ ici tondũ rĩu wamiumagarĩra na macuguri rĩ, nĩ ũkoraga mũthuri rĩ, Ĩĩ. nĩagũtũmwo. Yes. Ĩĩ. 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 Tũtũmagwo nĩ wonaga mũndũ atira ngari handũ arĩa me ngari, Ĩĩ. koya mũgate na iria, Ĩĩ. Arĩa macuka ũkora nĩoya kĩ? Ĩĩ, nĩyo ya kanyamũ. Ĩĩ, tondũ rĩu nao rĩu tũtikĩrĩmaga mĩgũnda. Ĩĩ. Mũndũ ahang'aga mathaa-inĩ make. Ĩĩ, mathaa-inĩ ma mũthenya. Yes. Ona arĩa makoragwo mũrĩmo kũrĩa US na kũrĩ matigagĩrwo nginya ciana. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ mũtumia araruta wĩra night shift, Ehe. we nawe ũrutaga mũthenya. Mũthenya ĩĩ. Yes. Ũguo nĩ ũkũrora nĩ ũkũrora mwana ũtukũ. Nĩ ũkũrora rũkenge Ĩĩ. na kũiga mĩindi kũu ti raithi. Ĩĩ. Ĩĩ, aya metagwo caregivers. Yes. Ĩĩ, ũkerwo mama mama wauma wauma Nyĩrĩ bara ĩyo yothe ona ndũngĩrũgama handũ bara. Yes. Ũgũre narĩ ndũma. Narĩ ndũma narĩ kĩndũ ũngĩrehera ciana. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũgĩtũmagwo which is okay. Na characteristically rĩ Ĩĩ. nĩ ũingĩraga supermarket Ehe. and you tend to see that more of that nowadays. Nĩ tene shopping nyingĩ wonaga nĩ atumia. No thikũ ici rĩ ũkoraga mũthuri na tirori. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ena tirori. Ehe. Athianga agatithia. Ĩĩ. Akarora list atũmĩirwo Ĩĩ. WhatsApp. Indo iria arendwo agũre. Yes. Ĩĩ. Ona mũthuri thimũ mwena ũyũ. Ĩĩ. Tirori mwena ũrĩkũ? Mwena ũyũ ũngĩ. Yes. Ĩĩ. Karora. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ mendete gũtũtũma Ĩĩ. tondũ ithuĩ tũtithimaga. Nĩkĩo mendete gũtũtũma tondũ we wandĩkĩrwo koko Ĩĩ. ndwandĩkagĩrwo gĩthimi. Aca. It's upon you. Yes. Ũdecide ũkũgũra ĩrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na depending on where that man came from, Ĩĩ. nĩ ekũgũra karĩa kanini biũ. I don't want to delve into that. But there is something about where they come They come from. and their ancestral hierarchy. No aingĩ monaga atĩrĩrĩ, kenjoe gĩkĩ kĩne. Eh, reke njoe kĩnene Yes. nĩgetha ndigacoke nduka narua. Yes, rĩu nĩkĩo matũtũmaga, tondũ we are, they find us more, spend thrift. Yes. Arũme matirĩ kũrorania kũnene. Ĩĩ, nĩ kuoya okorwo nĩ watũmwo tissue, ũkoya kĩbagiti kĩrĩa kĩnene, especially ũgĩkorwo wĩna mũgariũrĩre wake. Eh, wa mondo. Wa mondo. Rĩu wona mũthuri athiĩte. And you will tell. Andũ bataraga kuona ũcio nĩ wa gũtũmwo nĩwe mũthuri. Ndũngĩiga list ya indo iria mũhũthagĩra mũtwe. Ũrathiĩ na shopping list ũ? Ũrathiĩ nayo. Na turorĩ. Ũkamĩcumu hanini, ndũ yandĩkĩtwo na guoko ĩkahũrwo mbica. Ũgatũmĩrwo. Ona mũndũ adjust mawani kazoom. Eh, ona nĩ ũroraga ũkaigua kũmwĩra ni tuzo. Andĩkĩirwo bar soap. Yes, andĩkĩirwo hau smoky. Eh, andũ akinyaga ũkaremwo ku understand. Ndwĩ rĩmwe nĩ ahũthĩrĩte jargon iria mahũthagĩra we ũtaranyita. Yes. Wona mũndũrũme kũu supermarket ahũrĩte thimũ. Na rĩrĩa ũyona rĩa mbere. Kawaiga thimũ kwe. That's a common problem. Atumia matiguaga thimũ narua. Waiga thimũ kwe rĩu ngũtinda gũkũ supermarket. Hizi za tumeniambia ni gani? Haziko. Hakuna hiyo kampuni. Na uandikanga hizi vitu in order. Rĩu no atumia rĩu nĩ mabatie magĩtũtũma rĩ, mambae magathi mageka research ya layout yake ya supermarket. Tondũ rĩmwe nĩ magũthiũrũrũkagia kũu like a nomadic pastoralist. Arũme tũtiendete ũguo. Tũtiendete ũguo. No, we operate straight forward. Rĩu ũkora wandĩkĩirwo mbere piũ, ũkona raini ya mbere ĩ sawa, wandĩkĩirwo iria, mũgate, ũgacoka ũkona rĩu toothpicks. Nĩ toothpick ikoragwo oro kũu ũgĩthiĩ kũrĩha. Woya toothpick rĩ, ũkona ningĩ nĩ wandĩkĩrwo hau mũcere wa jamii, nĩ ũcoke o kũrĩa wanjirie. Mũndũ nĩ anogaga. Ũru ũru. Wacoka rĩu ũkarora o rĩu ũrathiĩ kũrĩha rĩ, ũkompea rĩu ũkĩroraga kĩrĩa woya na kĩrĩa wandĩkĩirwo. Kona he kĩndũ ndĩrariganĩrwo, ũgeta attendant ũmwe. Sasa Buba. Hii ni nini? Unajua naandikiwagwo zingine sisikagi. Hii ni nini? Oh, hizo ni braids, ziko upstairs. Ah. Yo ndikũgũra. Ikũgũra icio kwanja rĩu harĩa uga ndũgũcigũra. Nĩ ũthiĩte upstairs. Nĩ ndwatigatirwo ũrĩ haha mũhiũ, ũgathiĩ upstairs ũgacioya. Ũgoka umũtuĩka, "Excuse me, hizo zinalipiwa." Wara raini ĩrĩa ĩ upstairs rĩ, ũcigagĩrĩra hau hakacio ũcio no kaume. Ũkaumĩra mtu hawezi lipia chini. Pana, hizi ni za huku juu, hiyo hesabu. Nĩmũgiaga andũ ona inyuĩ. Hiyo hesabu haikuangi same saa, hiyo ni ya huku juu. Eh, sawa. Sitaki rudisha. Ora mutumia ndũgĩkĩanjirie na nyamũ icio cia upstairs, macuĩre mau nĩ ũkĩagĩrĩra. Ire ũkĩnjũrũria. Tinde ũnjũrũrĩtie gũkũ. Makondo nĩ kĩndũ gĩa kwandĩka supermarket? Makondo ndiragũra, nĩ mũkũoya hau hawa Jose. Mũgia mũndũ mũno. Wanjoca ndĩrarĩa makondo mega rĩu. Mũkũrĩa mau kondo nĩ ikondo. Agora ora ũndũ kũu na gathimũ gatatũ ũguo marũmanĩrĩire, karora ũguo ũkona oya kĩndũ. Eh, na no ũrĩkinya mũciĩ wĩrwo nĩ wĩĩrire. Kana wĩrwo brand ĩyo ũgũrire rĩ, tiyo mahũthagĩra. Ũkũregete kwandĩka ũguo nĩkĩ? Wĩrwo, "Seriously, kwa taka ile mchele inakuanga na paketi ya yellow, mbona umechukua ya blue?" Kamwĩra, "Sasa hizo vitu ujiendeage, subua mtu hapa." We nĩ ũthiaga ũguo kuona kĩndũ ũkahũra thimũ. Rĩu nĩ woria attendant. Okay, ziko kwa line 2, eh. Tenda line 2. Ndio utapata. Warora kĩndũ kĩu ũkona kĩrauma 3,000, kahũra thimũ, "We wanja." Yo. Fabric softener 3,000 ni ya nini? Kwani tuna soften dunia mzima? Kare mwamehia tũrororoia 3000. Hiyo achana nayo, wacha nguo zisikuwe soft. 3K seriously Wanja. Hata nyinyi mnakuwa na mchezo sana. Hapana, hiyo inanukaga poa, inakuwa na a. Muocha na kipande mnapiga pasi. Eleki ya duaya. Mpaka mtoto. Waja. Ninunue chawa jero na ninunue sabuni ya kuoga. Chagua moja kati ya hizo. Chawa jero ni ya nini? Chagua moja. Eleke, mimi nanunua sabuni ya kuoga peke yake. Mnafikiria pesa inalokotwa sisini, rifaroli. Wacha sawa jero na itiri raivi. Ni raivi. Wacha wakaigua wandikirwo olive oil. Yes. Waja. Mafuta ya 4,000. Kwani inapika nini? Inapika katiba. Takula hiyo tunakulaga hiyo mtaibu ni nini? Aye ulisi hau haki. Hiyo kaba kuheria mathabu mariko. Mathabu mau. Nduri kundu kuhiru. You will appear without that item. After all. Yes. Muguri. Yes. Rä maä gå tå ma nä maimbagia list iyo wega. Wega muno. Ona nä mamenya hena an elimination margin. Rä mauga kamaimbie biå. No ta department cia thirikari. Yes. Tono treasury no ĩrĩ mwatha mu scale down. Yes, rä u må thia igå rå biå. Waja kwani tuko na wageni? Uga sita ni za nini? Tunanunua gapi siku zingine? Anunua 3. Mutumia akamenya icio nĩcio ekwenda. Ekwenda. No kwe kwandĩkĩte 3. Nĩkuo ambire kũimbia nĩgetha nawe waimba rĩ. Aya, arathuria tũthimũ kũu. Si maziwa ni maziwa. Na nimearagĩria. Si maziwa ni maziwa tu. Pesa mingi. Ana ni mahitagia. Ĩĩ imwe wandĩkagĩrwo rĩ, ũthiaga kũmakĩra harĩa ha. Ũkona nyamũ no gũtara. Kaigua. Ũkora ciuma 4,000 ũkaigua. Cioka 75 kwa hiyo ni nini? Ni fabric softener. Fab inatoka gapi? Hii haka. Ai katoe. Katoe, katoe. Kaigua. Password. Nao makacia maya no mũhaka mamenyithie andũ othe nĩ waremwo kũgũra kĩndũ. Password. No nginya wĩtanĩrwo. Bado jaoka. Huyu amesema tumuondolee hii item. Bakũrora makarigo ũkwega. Nĩ ũneganaga mũno. Icio nĩ ũndũ ũkũndũmaga. The rally itself. Na marahumbwo nginya itonyo rĩa safari rally. Wega biũ. Nake mwethi wa matonyo aretha mariĩ. Makome mariĩ ũguo I think. No tuĩka rĩu atwarithia rĩ nĩ mamanyitaga. No no rĩu president mũtingĩmwĩkĩra kĩndũ kĩramũnyita. Na ningĩ mzae rĩu rigi nake mũtingĩmwĩkĩra atĩ nguo iramũnyita. Yes. Mũciĩ maratũmĩrwo icio custom maikare meke. Me sawa. Because I understand they are also not very cool. They are very warm. Ndũngĩgĩkĩra fitting. Eni. Aithe agacagua mũgathe ningĩ ti wa marika maya maitũ. Fitting. Yes. No rĩrĩ. Handũ you see, some people Kenyans have a remarkable way of tempting fate. Nĩ ũrona amwe makĩenyerania na safari rally ici. Kũu nĩ gwethana na ũgwati. Ona he mbica ĩyo ya Probox. Karageria kwenyeria na kĩ? Na ngari ĩmwe ya Safari Rally. Nĩ ũbatiĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ngari ici ti ngari ĩno ũthiaga gwa gacĩrũ wa A Plus Motors kana Finster Motors kwa Nyota kana kwa Jimmy kana Joe wa Kavila. Ngari ici cikoragwo ciĩ custom make. Ona ti ĩrĩa ya arĩa maugaga nĩ ya kwĩrehera. Hapana. Ngari ici ti andũ aingĩ ona arĩa mena ma V8 mangĩgũrĩra ĩmwe. Yes. They are not cheap. They are not cheap. You see, just to take you, nĩgetha nĩwe kwendwo Subaru. This Subaru young men. Mecigĩte ngari ciao no cithiĩ Safari Rally. Ũmenye Safari Rally ĩrũgaga mita up to 5 or 6 meters. Na ĩgacoka thĩ ĩrĩ o ũrĩa yuma. Na ndĩenyenye. Yes. Ũngĩruta wĩra ũcio na mũ-impressor waku. To wĩna Forester ya 2013. RC na Kajim na Sheriff wa Kasosi. Ĩngĩikara thĩ na nda. Na DJ Karis. Ĩngĩgĩa mbaco hau hau. No, rally cars are expensive. Actually, kwĩ cio citokaga nginya gũkũ ciĩtagwo Rally 1. Rally 1. Na icio ci goro. You see, ngari icio nĩ ithiaga Paris Dakar Rally, you know, those ones, the international ones. Ti ici cia gwitũ. Ona rally gwĩciria kwĩna Rally 1 ĩkoragwo thĩinĩ wa legi ĩno ya WRC. Aca, ndigwĩciria. Gũkũ Rally 1 ca. Because a Rally 1 car nĩkuaga andũ erĩ. I think the cheapest you get it for around 160 million. Milioni igana rĩa 60 ciana cia Jesu ngari ĩmwe. Yes. Icio nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra iria constituency ĩheagwo mwaka mũgima. Yes. Ciĩ CDF. Yes. Rĩrĩa ũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma andũ a haria mũtingĩrwo mũteng'ere. 160. Yes. Million. 160 million ngari ĩno. Ĩmwe. Na nĩkĩo ona citiendagio, they are not available for public purchase. Aca. Icio ikoragwo ci cia wĩra ũrĩkũ? Ci cia wĩra ũcio. Yes. Rally. Rĩu rĩu Rally 2. Rally 2 rĩu nĩcio mũno ũrona kũndũ kũrĩkũ? Ici nĩcio ciĩ gũkũ. They are not cheap either. Tondũ rĩu Rally 2 rĩ, it's around 18 million per vehicle. Nĩwakĩona 18 million to mbia nini. 18 million ĩkĩrĩ V8 igĩrĩ cia kwĩrehera. Ici cia kĩrĩa, tiga 300. Ĩno ĩngĩ 200. 18 million ĩkĩrĩ na goro nginya gũkĩra FVZ njerũ. Wega biũ. Mũtĩ mũigũ. Yes. Ngari icio menye wa mbere, rallying is not ti sport, ti kũigĩrĩra. Ĩyo nĩ mũndũ wĩna kĩondo. You don't rally. No, kĩu nĩ kĩondo. Ũmenye suspension ya Safari Rally. Na nĩkĩo nayo yakona ĩ 160. Na ndĩkurumane. Suspension, one shock, one. Nĩ kuma mita. Milioni ndũgamu. Na ũmenye bataraga inya. Na ngwĩciria ingĩ ta inya cia spare. Cia spare. Yes. Tondũ no ĩgĩthũkie ĩmwe. Nĩwona shock? Shock nĩ ciarĩa mita kĩ? Inyanya. Baba itũ. No nĩ ariũ nĩ TX horeru. Horeru akuure. Ya mwaka mwega. Akuure kakadu. Ya mwaka mwega. Mũtĩ mũigũ. Mũtwarage guo na Samido. Icio nĩ cũkũ. Cũkũ One theri. million bob. Magũrũ ma Safari Rally rĩ. Ti kũgũrũ kwa mũikamba. Ti matiogwo gwaka cioki. Aca ti mathũci. Kana gwa kĩbuba ũrĩa warĩa nyama kĩmwe. Nĩ magũrũ custom make. Maya nĩ ũgũkora nginya kwa ngiri magana merĩ gũkũ. Kũmwe. Yes. Ti maya maguo ũgũraga maya mathiaga na matatũ. Mohagĩrĩrwo igũrũ wa box. Yes. Ĩkambata namo. No, there is a reason why you are jalopy. And I go to ũhoro ũcio igathĩti-inĩ. Why your jalopy cannot go for the Safari Rally. O uge tũthiaga na jalopy. No, korwo ũkĩringithania na Safari Rally rĩ, ours are jalopies. No tũmacini ũguo tũrathiĩ bara. No, no ngĩthiĩ course ĩmwe tu. Ĩno ĩrathio nĩ rally. Ũthiĩ course ĩyo ĩmwe na firuda yaku. Ũngĩmĩtemenga ũmĩendie spare, ũmĩtwarĩre Mũngai kana Kĩnogu endie spare. Endie icunjĩ. No, rallying is not a cheap sport. Ĩĩ. Actually, rallying rĩ, ona ĩ goro gũkĩra nginya ngorobu ĩrĩa ĩganagwo. Yes. Angĩkorwo ngari theri nĩ waigua nĩ ya mbia cigana rĩ. Ici cirateng'era gũkũ nĩ cia mirioni kuma 18 20 hau. Ĩĩ, na tondũ ĩkĩrĩ ona risk ciayo rĩ. Yes. Insurance yayo ndũgũkĩigĩrĩra tũbia tũnini. Ĩĩ, tau rĩ, ona tua ngari ĩyo nĩ ya mirioni 20. Ĩĩ. Ũheo insurance na 4-5%. Ndũngĩona 5% tondũ ĩyo ti ngari ĩraruta wĩra wa kawaida. Ĩyo nĩ ũkũheo na hakuhĩ 7 Ĩĩ, tondũ wa kana- risk. Kana 10. 10. Ĩĩ. Koguo nĩwona rĩu insurance yao nĩ mita, ndakuonia insurance yayo nĩ firuda Ya wanga. Mũtĩ mũigũ. Rĩu pacũria ĩngĩihũria atĩ nĩ egũteng'era nacio thico icambu rĩ, rũhuho rũngĩamba rũingĩrĩre matawa-inĩ, rũkũngũ. They're very expensive cars. Kwani rĩu gathemba angĩthiĩ Kingpin atĩauge rĩu Onake nĩ akwĩihũria. Ũĩ cendi wake. Sisi tuende kitu inaitwa spectator stage. Kushangilia. Yes. Safari ĩrĩa rĩyo akĩrĩ mbathi ĩraharũrũkia andũ Mombatha na ĩgacoka. Wega wega. Wega. Ĩĩ. Mbathi iria citiumaga round from 10 million. They are about 10, 13 there. Nĩwaigua nĩ mbathi igĩrĩ. Safari ĩrĩa rĩ ĩmwe ya andũ erĩ. Ĩĩ. Yes. Na nĩwaigua ĩyo tiyo top biũ. Ah, tio he rally one. Ĩĩ. Cio ciumaga milioni nginya magana mau. Merĩ. Yes. Ĩĩ. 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 Rĩu. So there you have it. So Now you know. Ama uko na ISIS. Ĩĩ. We see. Eh, pro box ĩno ĩkuaga itumbĩ. Na icungwa. Na ndĩrauga itumbĩ rĩa ngũkũ ti itumbĩ mũndũ. Na ikondo. Axela, forget it. Hapana. Ati atenza. Hakuna. Au CX5. Hizo ni gari za kubebea watu. Na juu ya rami bila funjo ya bio. Ĩthake.